Gosho rĩngĩ. Niĩ ni ha marĩtwa njĩtagwo Frank Kimani, kana hihi ũguo mũkĩiguaga njĩtagwo wa Ndahuhu, kana wa ng'ombe kũrĩa gwa Maisha Magic. Rĩu thakaga thenema icio cia maheni. I mean, cia ngerekano. Na nĩ thengio mũno, niĩ ndokire gũkũ ngiuga rĩu gũkũ nĩ ndaigua ta ndakinya. Yes. Nĩ ngoretwo kanitha ingĩ no. Asante sana. Ngetwa pesi wa Ndahuhu wega. Karibu sana wa Ndahuhu wa Mĩtĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O toguo ndetwo njĩtagwo wa Mĩtĩ, kana Hirarĩ Mwangi wa Mĩtĩ, kana Njoroge wa mĩciĩ nĩkĩ? Mĩciĩ nĩkĩ? No ndĩtogaga na ũru. Atumia acio mũnyonaga nao ti akwa, nĩ a wĩra. Ũguo niĩ ndĩ na mũciĩ kũrĩa nĩkuo ndogagia ndarĩkia ngagĩthiĩ. Na nĩ ngoragwo kũrĩa gwa Kayo FM. Kayo FM kuma Monday nginya Friday, kuma thaa 4 nginya thaa 7. Tabarĩra ĩtagwo Mahuria-inĩ. Twĩna kairĩtu getagwo Shiro Digital. Nĩ ngatho mũno Reverend mũrata wakwa mũno. Tumĩte kũraihu na Ngai arokũhandĩra mbembe ndaganu wone gwa kũrekia mboco. Asante. Twehena andũ maranyariirire ngoro yaku. Maramĩinamia. No ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ marahingire njĩra ĩyo. Mwathani ahingũre njĩra ingĩ 7. Amen. Amen. Koguo ũtũrehere rwĩmbo rwaku. We ũmũthĩ nĩ ũranyita ndungata ya Ngai ũgeni. Ũmĩre, warĩkia ũmĩre karibu. Amen. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngeneire Ngai tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa Ngai angĩkĩra mũndũ. Tondũ no gũkĩra ndĩrekĩra Ngai ũria atĩrĩrĩ. Subscription ya YouTube nĩ free. Ũguo ndũkamakio nĩ hau. Hau tiho hathara ĩrĩ. Ona gũka kanitha githĩ to free. Reverend Ben agĩũka mwage gũkũ na nĩ free gũka. Tũkuona nĩ kũigua ũru. Rĩu ũguo no guo kũrĩ. Atĩ hakagĩa mũndũ ũngĩhinga mũrango ũrĩa nĩgetha mũtigoke gwĩkĩra Reverend hinya. Ona gũkũ tũkagwetha Ngai. No thĩinĩ wa macio mothe matukanĩte mũthuri ũyũ no agĩaga hinya. No mamwe ma mũndũ marĩa achivaga kũmuona ũguo ngoro yake kagĩa thayũ. Rĩu na ithuĩ no ũguo tuona subscription ya andũ tũkamenya rĩrĩa ũraina ndũrĩ wika. Ndũrĩtinda gũgĩthiĩ ũkĩũragia nĩ ũrĩ wanjigua handũ. Kũrĩ ona andũ makũĩra nĩ merehete magaikara hau makauga rwĩmbo nĩ rwega. Arĩa angĩ makauga nĩ rũru nĩ ũngĩrarutire nguo ĩyo. Ũrĩa ũngĩ akauga nĩ ũngĩracenjirie makeup ĩyo. Ndũgakĩregere ngobe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No mawoni mega nĩ tũmoyaga mothe rĩu tũkauga hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgebanga. So ndirĩ mũru no ndĩrendaga kwĩra Ngai na ciugo cikwandĩkwo handũ. Ndũĩ he rĩmwe wĩra Ngai hitho-inĩ ũkaigua kidogo volume ĩyo nĩ gũbatara kuongererwo. Tondũ nĩ ndarĩrĩte ngacoka ngeyũria mũndũ ũcio arandorire arona ha. Nĩgetha tuahorie hau no ho angĩrona tigabangira kĩnjirie village. Ndĩcia gũgũtandĩka makobita 25 nĩ ũrĩa ũndakarĩtie. No kũingĩra hũrirwo ndĩre ndagĩka ta 30 njoke nyũmĩrĩrie. No ndaigua ũru ngamenya no ndamuona ũguo ngamenya andũ marĩ okuo. Sasa tuimbe wimbo moja. Rwĩmbo rũrũ tũkũina nĩ rũmwe tu na nĩ rũgeni ndũrĩ warũigua ũkũndeithia na gwĩkĩra smile na kũhana ta ũrĩ warũigua. Mwathani agocwo kũhana ta ũrĩ warũigua. Ĩti wega. Tondũ rwĩmbo rũrũ ndarũtungire 2019 ngĩrũina 2020 na ndioĩ no ndĩrũbatare ta thaa ici. Ndirĩ ndaruoya video. Nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na nyĩmbo nyingĩ tu cikũu ũguo ingĩitire ciroyo video. So tũrũine tu na ũndeithie gũthikĩrĩria. Tondũ hatirĩ kiugo ona kĩmwe rwĩmbo-inĩ rũu thaici gĩtara make sense. Tene ndaruigaga hau ũguo ngauga nĩ ndioya video ũguo tu. But now every word makes sense to me in my situation. So now angĩkorwo nawe wĩna situation nĩ ũrabatara Ngai akũrorere na ritho twĩtĩkanĩrie hamwe nawe. Ĩtiguo. Thank you so much. Nĩ ngũheanĩte gwĩ Njoroge ngwĩciria twĩ ready. Ũndeithie tu, ũndeithie na kĩrũhĩ ũguo. Ndũgĩikare ta mũndũ wĩiguĩte rwĩmbo rũrũ. Twakĩrĩkanĩra. Wapi makofi yako mazuri? Kwanare unediganĩirwo nĩ maũndũ matene gacũthĩrĩria mangĩ merũ marĩa ũkũnjĩkĩra na tondũ tũrĩkanĩire atĩ ndĩmariganĩrwo nakuoya wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo. Acaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie
gwetekagie naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke weru ruhi rwega guo naramereria maundu-ini matene maruo maria nienda nona nginya ngaga kuhona kana ikumo cia tene kuria ndanahotana gatura ho nginyagia ngaga kuona undu ungi mweru iracaria witikio mweru ngwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke wapi makofi yako mazuri turamwihoka mwihoko mweru ona gwitikia twitikie na njira njeru ta uria tui tucarie undu ungi mutumia mucidoni wa gubatarite muno wamwirite irio cia ciana itinengagiririo ngui aguthaithirie gikwira nitigagirio ruitiki warora witikio wake ukimuhoneria mwana iracaria witikio mweru ngwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke weru onanie hari undu ndireka na nikuriganirwo ni maria mahituku niguo ndigire na mwathani na gwitikagia kiugo giake njeheretie nganja niguo riaugite niguo gutiri ungi gukararia iracaria witikio mweru ngwitikagia naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke ndukindeithia na ruhi rwaku uguo roherie hinya gwata mwihoko nigetha nikwihoke ndungitigoria wanduire nawe unjikire maundu maria wiranire iracaria witikio mweru ngwitikagie naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke weru iracaria witikio mweru naguo gathingata mwihoko mweru ngwihokagia naguo tondu riu nindiganirwo ni maundu matene mothe megana moru Jesu ngwihoke weru chezea Yesu hau hago chezea Yesu ni oi thank you so much thank you muno ndihoe andu a media a JCM mwanyona ngihoya take yo munengere tuwe video tumitukanie ku itiguo ugo kondu unaine thindi wakiona uria ugwikaga Ngai akurathima muthenya ucio mutungatiri thengio karibu sana ni njui murata wakwa na urahurire thimu uranjira no urire uguo mwana witu ndirakwira ona tikwenda gwakwa ingienda guikara ta mundu mugima wikindirite mundu mukindiriku no ndinahota thengio muno karibu sana